Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na
turwanatho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathiaga ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromũrathima na mwĩke wega na mũrogĩo nĩ wega no tugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amenyereire akandungata na akanjĩka maũndũ mega ma kũgegania. O harĩa ũrĩ ũigua ũiganĩire nĩ twacererwo ndagĩka 25 no ndirĩ kũndũ nyuma haha na nĩ wega kwamba gũtheria rĩera rĩrĩ tondũ nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũthũkĩte, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtanĩte, no nĩ wega kwamba gũtheria rĩera rĩrĩ. Mwĩ karibu sana andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega kũgĩa na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no tugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na ũhotani wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngwenda twambe tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndĩretĩkia no tũgũthoma na no tũkwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na no tũgũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ. Rekei tũhoe. Mwene hinya, mwene thayũ na mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na wĩ Ngai ũtacenjagia gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra ng'endo ciothe thiĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na weka wega nĩ gũtũgomania na ariũ na arĩ a ithe witũ aya ũthurĩte na ũkehokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũtuohithanĩtie na wendo wa magegania, ũtuohithanĩtie na ũtugi wa magegania. Riri waku ũgatũhumbaguo nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Eheria ngarari thĩinĩ witũ, eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, roho wa ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo twĩrirĩirie. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũnene, wĩgocithie Ngai. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku,
ndahitha kambuni ĩno moko-inĩ maku, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nayo. Reke arĩa ũthurĩte marĩ ituge manyitĩrĩre wĩra ũyũ nĩgetha megocithie. Rĩtwa rĩaku wĩgocithie, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, wĩgocithie na andũ aku Mwathani Jehova, wĩonanie kũrĩ andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Ndeterera kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ kĩaku kĩa wĩra Jehova, tondũ nĩwe ũĩ ndĩ Efeso mũthemba ũrĩkũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩraga onawe nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai, na Ngai agakwamũra na agakũhotithia gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega na nĩ tũkorete nĩ tũhĩgĩrĩire na nĩ tũhetwo ũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ tumĩte cioho-inĩ iria twanohwo na iria twanekora twĩ thĩinĩ wacio, na ingĩ no ithuĩ twĩikagia thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 20, na nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito hagĩa na kanya. Na Akorinitho wa mbere 14, 1 Corinthians chapter 14 verse 20. Nĩ kiugo kĩhũthũ tondũ nĩ kiugo twanathoma, nĩ kiugo tũĩ na nĩ njũĩ onawe nĩ ũkĩũĩ mũno. Akorinitho wa mbere 14 andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũthome 1 Corinthians chapter 14 verse 20. Ariũ a Ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Bwana asifiwe sana. Meciria nĩ ma mũndũ mũgima. Na nĩ kwenda ũthiĩ ũgĩtikaga ũgĩkĩraga right, tondũ ndũrĩ handũ ũngĩgĩkĩra wrong kiugo kĩa Ngai. No ha ũhoro wa waganu rĩ, twĩkagai o ta tũkenge. Wona wacokio kũ? Gakenge gatiaganaga, gakenge gatihagia. Na nĩ ũĩ
gakenge gatingĩkũrakaria no nĩ gakũng'ũrĩkagia rĩmwe karĩra rĩrĩa karĩra rĩngĩ nĩ ũgakarumaga ũgakĩra karanĩrĩra ta ithe ũyũ nake na kanua kanene ta gaithe ta ithuĩ ũrĩa ararĩranĩrĩire ũyũ nake aranĩrĩra ta mũtuo we nĩwe ũĩ ugaga kararĩra taũ no gatingĩkũruma gatingĩgũcokeria na ũhoro wa waganu gakenge gatingĩkorwo ge thĩinĩ waguo nikĩo tũrerwo nĩ maandĩko ũhoro-inĩ wa waganu ona twĩ kanitha-inĩ witũ wa kanana tũikare ta tũkenge nĩ tũkũhota ariũ na aarĩ ithe witũ na mĩĩrĩ ĩno itũ ĩngĩ ona ĩngĩrutwo thakame yumaga X02 maraya stroke utharia stroke Bwana asifiwe sana waganu nĩguo wĩ thakame-inĩ Bwana asifiwe sana maheni nĩmo me thakame-inĩ ũmũthĩ nĩ thire mahoya handũ ndaguthũka ndacoka ndagerera kũndũ gwĩtagwo Limuru kũrĩa satellite-inĩ ũkũgeithagia andũ na gatagatĩ-inĩ ka mũthiũrũrũka ũrĩa ngoretwo ngĩthiũrũrũka na gatagatĩ-inĩ ga tũmĩhang'o twa hapa na pale nĩ ũrabatara kũmenyeka wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ ũrabatara kũmenyeka kana wĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa maheni kana waragia ũrĩa kũrĩ tondũ ngorire kĩgongona kĩa maheni gĩ thĩinĩ nginya wa ngirathi-inĩ ta ĩno matuĩkĩte fashion Bwana asifiwe sana ũhoro wa waganu ũrerwo tũtuĩkage ta tũkenge na ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩke ta andũ agima nĩkĩ gĩkĩ Paulo ararũthĩrĩria kona gĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Korinitho andũ mekuo maihũrĩte kanitha ũũ Bwana asifiwe sana nĩkĩ aramatarĩria agakamera ariũ a ithe witũ tigagai gũikara na meciria ta ma ciana ona rĩrĩa mũhurũkĩte gũkũ kanitha-inĩ mũroneka meciria manyu nĩ ta ma ciana ona rĩrĩa mũhurũkĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai mũroneka ariũ a ithe witũ meciria manyu nĩ ta ma ciana na ha ũhoro wa waganu tuĩkagai ta tũkenge na ha ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩke ta andũ agima meciria maku makwĩraga wĩkĩ we ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũĩ meciria maku rĩngĩ nĩ makũhenagia ũkona ta wĩ mwagĩrĩru mũno gũkĩra Njoki Rahabu ũyũ ũkona ta wĩ mwagĩrĩru mũno gũkĩra Meriteli kana Jacinta Njeri na Elizabeth Kĩarie ngona ta ndĩ mwagĩrĩru mũno macio nĩ meciria tũtirĩ tũraiũkania kĩmeciria-inĩ atĩrĩrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe hatirĩ gĩtonga na hatirĩ mũthĩni hatirĩ mũndũ mũceke na hatirĩ mũndũ mũtungu hatirĩ mũndũ mũirũ na hatirĩ mũndũ mwerũ hatirĩ mũndũ mũthaka na hatirĩ mũndũ mũcong'i ũguo thĩinĩ wa thunagogi-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio meciria maitũ nĩ ta ma ciana thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo meciria maitũ ti ta ma andũ agima nĩ harĩ na ka element gatigarĩte ariũ na aarĩ ithe witũ na kena ruo gatirataũkĩka
tiga nĩ mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Warora mũndũ ũcio ũngĩ wonaga kĩ thĩinĩ wake? Nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga mwĩkũĩrwo, nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga thũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga investors, nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga competitors. All those dirty things. Mwathani arogocwo. Nĩ meciria-inĩ maitũ. Mahinda marĩa Ngai witũ aheaga ndũmĩrĩri ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na nĩ ndorĩtio message icio nyingĩ mũno. Ngai aroiga mwaka ũyũ nĩ wa kĩ? Bishop Githiri nĩ atungatĩri na andũ angĩ aingĩ mũno. Ngai akĩnjĩra kira na ũigue gũtikwario mwaka ũyũ nĩ wa kĩ? No waiga nĩ wa kĩna nĩ gũkwario. Njĩra andũ tũmathiĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũrĩ wendo. Ũũgĩ ũrĩa wa ma ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndĩrakorire thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ nĩ Penina mekuo meciria-inĩ. Gũtirĩ hana ũroneka kanitha-inĩ wa Ngai. Na rĩkorwo andũ mataũkwo, Penina iguaga ũiru nĩ tondũ wa mũrũme. We mũndũ ũcio mũriganĩtie nake kĩgongona-inĩ ũramũiguĩra ũiru nĩkĩ? Na ti mũiru waku, na ti mũrũme guo. Ũramũnyararĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo meciria maitũ no nginya makorwo me magima. Tondũ nĩ ndamena Patrick Kĩng'ara rĩ, nĩ maramu wakwa, tũgũranĩte kũmwe, tuorania kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũthũũro na ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa makanitha, Ngai arũthĩrĩria, arona meciria maitũ nĩ ta ma ciana. Tũtirĩ tũrataũkwo bata wa kuohorwo. Tũtirĩ tũrataũkwo thaa ici tareke ngwĩre no ndũngĩgwĩciragia oro rĩu ngĩũka kũingĩra. Tũtingĩhota kũng'eng'ana na mũmena Kristo, na tũtingĩtoria beast. Uthamaki wa nduma ũrĩa ũrĩ thĩ tũtingĩũtoria, tondũ Saitani nĩambĩte agathũkia meciria maitũ, agakuonia Waithĩra wa Njora nĩ thũ yaku na mwĩthĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩmwe, agakuonia Winnie kĩrĩa ndakwendagĩra wega nĩ akũiguagĩra ũiru nĩ ũrĩa wĩhumbaga, agakuonia Margaret Wangari tondũ ena ngari nene gũgũkĩra nĩ ararakario nĩyo, agakuonia Ellen Muchene nĩ aragũrire nguo hana yaku, ũguo nĩ gũgũkobia aragũkobia. Meciria ma ciana nĩmo me thĩinĩ wa kũrĩa tũreta kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkarora ũkona Sena Njoki, Mwathani arogocwo, ũkoiga ũyũ nake rĩ, aiyagĩra design ciakwa. Meciria ma ciana nĩmo me kanitha-inĩ, na nĩguo kanitha ũrĩa ũrorete kũgĩrwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Andũ me wana-inĩ wa mĩhumbĩre, andũ me wana-inĩ wa fashion-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ spirit ĩraruta wĩra ũtukũ na mũthenya andũ mategũtaũkwo. Nĩ kũrĩ andũ mũngĩtũngana nao ngurubu, gũtuĩke we Sena Njoki nĩwe ũkũhoithia, nawe Godchild ũhinge na mahoya. Kũrĩ andũ matangiuga ameni.
Sena kihoithia. Bwana asifiwe sana. Kule ndo matagiuga ameni. Kwa jasoka ririkana uyite design yake ya nguo. Iyo ameni ukuga we wiki. Kwina wana wiho wa meciria urabatara guthambio no cio no wirutire wira. Umenye ni ngugimara kiugo-ini giki. Ni ngugimara mikire-ini yakwa ya maundu. Ni ngwirithia mithiire-ini yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũmaũndũ ona tũngĩgeria kũrorwo ũngĩoneka mwĩciano na niĩ ndĩho. Tarĩu John Kahĩgia angĩhĩtia thiĩ agũre ngari ta ĩrĩa yakwa ndingĩmwarĩria tondũ nguga ũyũ nĩ ambĩrĩria kwĩiganania na bishop wawe na gũtikanatuĩke ũguo thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ mũrathimĩtwo mũno. Mũroigire rĩu thuti mũrĩkĩraga ta iria bishop ekagira. Mũroigire rĩu ngari mũrĩthiaga na iria na nĩ niĩ ndĩramũhoera kĩrathimo no roho wa ũiru wa ũrimũ nĩ waingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Paulo akĩrũthĩrĩria andũ a Korinitho akĩmera ariũ a ithe witũ tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa kanitha ũyũ ndũrĩ ho. Hinya wa kanitha ũyũ ariũ na ithe witũ ndũrĩ ho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũhoro wa waganu rĩ tũrerwo tũtuĩke ta tũkenge. Mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja mũtiramĩtaũkwo na mũtiramĩnyita. Mwathani arogocwo. Tũrona tarĩ ũndũ wa kawaida no ti ũndũ wa kawaida. Nĩguo kũgĩa na division gatagatĩ-inĩ ga thĩ tondũ ũthamaki wa hĩa iria inya nĩ nginya ũrute wĩra. Na kanitha ũrĩa ũrũthĩrĩirio nĩ igũrũ wĩna wana wa mĩhumbĩre. Nĩ umĩte rebo ya kũrota ũkĩrĩa irio. Bwana asifiwe sana. Nĩ umĩte rebo ya iroto ingĩ. Nĩ ũrabatara kuona ũndũ ũngĩ mũnenanene wĩ thĩ yothe. Nĩ tondũ wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo andũ aingĩ nĩ maiyĩtwo meciria mao makohwo nĩ ndaimono. Cioneki na iroto iria tũrarota ti citũ. Tũkarotithio iroto cia wana tondũ meciria marĩa twĩnamo nĩ ma wana. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũkũnyitanĩra kana nĩ tũkũnyitana atĩa. Kĩroto gĩothe kĩa mbara ũkĩgerera mbara-inĩ gĩtikoragwo gĩ kĩroto kĩhũthũ. Na kĩroto gĩothe ũngĩrota ũkĩatakwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, nyau, nĩ kuonania wĩ rebo-inĩ ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũgũtũona andũ a Ngai. Na ndĩrakwĩrire rĩu kĩrorete kũritũha na kĩrorete kũritũha na reke kĩritũhe tũkũritũhania nakĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu na haha ũngĩkĩrora rĩu no imagine rĩu we rĩu Spora Guru maandĩko makiuga atĩ ariũ a ithe witũ tigagai gũkara na meciria ta ma ciana. Ta imagine ũgĩtwo mwana.
Bwana asifiwe sana. Ta imagine ona ningitwo mwana. Nigukaja tugukaja karaini gaka. Tutingigakaja. Niturabatara kuona muonere ungi wa kiroho na tukinyio level ingi ya kiroho. Twagire ngirathi ici kiene, twagire mihumbire no kiene, twagire fashion ici kiene, tondu Jesu witu ni aroka kugira kanitha. Mwathani arogocwo. Rumena ni rumite matura-ini, ruthuro ni rumite matura-ini, rukaingĩrio mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩhokeirwo igongona nĩ Ngai, na rukaingĩrio makanitha-inĩ kũrĩa mũreciria gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ, kũrĩa mũreciria gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kũrĩa mũreciria kwĩna ũtorania gũtirĩ na ũtorania. Nĩ kũrĩ naruo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũtarataũkwo we na ũtaranyita. Ezekieli akĩrwo akiuga, mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu thĩinĩ wa Ezekieli 12. Andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhingũre maitho tuone ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũhana. Tuohetwo maitho nĩ ndaimono, tũrona ũcio tũrahoya nake, ũkarora kĩratũ ekĩrĩte kĩrĩkũ gĩgagũtura meciria ma ciana. Ũkarora nguo ekĩrĩte rĩkũ igagũtura meciria ma ciana. Okana ngari ĩrĩkũ meciria ma ciana. No ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrarĩ wa mbara mahinda maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ level ndĩrenda twehere thĩinĩ wayo. Listening capacity yaku ũthamaki-inĩ wa Ngai ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Nĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ũhũthagĩra ũũgĩ level ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rĩ, ũriconaga atĩa? Rĩrĩa wĩ gĩkeno-inĩ ũriconaga atĩa? Mwathani arogocwo. Wona mũrũ ithe witũ Paulo akiuga ndikagia ngundi ta ngũhũra rĩera, ta ngũhũra rũhuho, nĩ ũhoro mũritũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ariũ a ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Na ha ũhoro wa waganu rĩ, twĩkagai o ta tũkenge. Nĩ twambĩte kũgĩa na waganu meciria-inĩ maitũ, nĩ twambĩte kũgĩa na waganu maitho-inĩ maitũ, tondũ nĩmo marona makerirĩria. Meciria nĩmo marathugunda maũndũ ma waganu, na Ngai ndakenetio nĩ ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Twĩkagai o ta tũkenge, na ha ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩkage ta andũ agima. Nĩ mwaigua mũgimare andũ a Ngai? Onawe gĩthirĩ wa nding'ũri nĩ waigua ũgimare? Nĩ waigua mũrũ wa Waithĩra ũgimare? Bwana asifiwe sana. Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, ũrĩa agianire na Asadukai, na no macokire makiumũrũrũka magĩthiĩ makĩmũkora kũrĩa River Jordan. Kĩmoria, inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka rwa nduĩra, nĩ rũciaro rwa kĩ? Rũciaro rũrũ ruohinga, rũciaro rũrũ rũciaraga ũrũrũ wa kũnina. Ndenda gũtaũrĩra kiugo kĩu. Rũciaro rũrũ ruohinga
na nä ruo rwathi kå batithio atä nä rwahonoka ruciaro rå rwa nduä nä kä ndå nduä rutaga kä ndå kä rå rå nä kå raga å ragaga ruciaro rå rwa nduä ruciaro rå rwa nyoka ruciaro rå rwo hinga angona nyu nä muoka må therio angona nyu nä muoka må batithio. Bwana asifiwe sana. We uciaritwo ni ururu uriku wanduira ndungiaga hau wohinga ndungiaga hau wakuraga ndungiaga hau na niwe urahura ite cia kanitha Ngai itu ni atuiguirire tha na niwe wina meciria maria mathuku muno niwe wina uiru uria muingi muno ndirakorira roho wa uiru thiini wa kanitha ni muingi gukira roho mutheru na mundu rena mato ma kuigua igwe roho wa Ngai ni agithitio kanya thiini wa igongona-ini iria turatungata ni roho wa uiru kaingiha gukira roho mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Okorwo kwiratiri itarahumuka ni ratiri ya guthima na hinya makanitha-ini we uikaraga nyumba ya bedroom cigana ni njikara nyumba ya bedroom 3 na ni ensuite ni njikaraga single room ukeherio ratiri iyo ni nene ya ndu guthima na hinya wait no Ngai uria turaria horo wake ni arenda meciria maitu magimare we uikaraga ku ai ni ndigikaraga kuria gwatongoria ni kaita kiri mbere muno kaita ikaraga kuria gwatongoria kuria Korogoco na kwa Rubeni ni na ni njikaraga haria Karoreni mukabiria guthimana estetio ni riku ucio niguo urimu uria twinaguo thiini wa kigongona-ini kia Ngai na ni turacukirwo ratiri iyo ya guthimana ira ngari yaku ni 2 liter kana ni 1.5 kana ni 2000 kana ni 4 liter maundu macio mothe me kanitha-ini nguo ino yaku thuti ino yaku uguraga ku ni gutumirwo haha kana ni designer kana Ngai itu ni mwihokeku take huthire kiugo giki wana uria andu menaguo kigongona-ini kia Ngai andu ni mekubatara magimare. Bwana asifiwe sana. Na ndiu kana niwe ona hau ta wira uri guto ni ihinda riu ria kuhonoka biu. Mwathani arogocwo. Nima uguo Grace Muraya aroiga angiuga mangiuka gwakwa mutingi ai ona kanitha na yothe angiuka gwakwa mutingi ihura ona ni mugutigia ite yokani. Bwana asifiwe sana. Spirit of pride. Bwana asifiwe sana. Ni turabatara Ngai maundu-ini mothe maria twinamo waruthiriria tiga kumona ona hinya no nene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He mutumia ungi ndathire hake wira-ini ngicaya ari na mafundi maingi muno mafundi ta 30 magutuma 30 magutuma nguo cia tumia 30 magutuma nguo cia ciana 30 magutuma nguo cia thuri na macini iria njega muno o mundu macini yake na overall o mundu macini yake akira
andũ ake timenyaga ndakorire makenegeni akira andũ ake mũririkane ni mũtigũitanga material ciakwa. I'm a big tither. Gwitũ na itarutĩte taithi mũtungatĩri witũ nĩ amenyaga. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ mũronyona haha I'm a big tither. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, kana kuga atĩa pastor? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ tondũ gĩthomaga gwakwa. Tũtagĩthomaga kũmwe, niĩ ndiũĩ. Ngĩmwĩra tareke ngũrute, ta nĩtũingĩra wabici yaku. Ndũkanegũthe gĩthũri nĩ indo iria ũrutaga nyũmba-inĩ ya Ngai, no ciage gũkũrũĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa thia kanitha mũtungatĩri ũcio akĩrĩ igũrũ makĩnjĩra ndĩrerirwo ndingĩthira, ona mbere rĩu nĩ kwambĩrĩria roho wa ũiru. Ndĩrerirwo ona ingĩorotwo nĩ atungatĩri mũgwanja anjĩkagĩra ũguo. Aho gacoka akagarũra kanua hanini ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ngwĩre, nĩ kũhenio wahenirio kũu, na kĩrĩa marorete nĩ mbeca ciaku. Kwĩ hĩndĩ ũgetha ciringi 10 cia kũhotha wage, na nĩ ũkahũrĩra thimũ ũnjũrie ndoiga atĩa na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Ndoka gũkwĩra nĩ gũthira ũrathira. Anjĩtire cindo itanyihĩire 30. Pepo baya, pepo nyeusi. Eni ati ũngĩtwetagwo prophet of dooms. Ai, rĩu ũkĩrĩ mũnene gũkĩra rĩu we rĩu na ng'ania rĩ. No rĩu prophecy yaku na nĩ yarefo ya thĩ rĩ. Wai. Ngĩrwo ũmũthĩ ũyũ ageragia kwendia thogithi ya 10 ĩkarema. Na Ngai amĩkaga sure nĩ twatũngana Kahawa West. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra kĩrĩa gĩgũkũrũnda nĩ mwĩtĩo na ndwĩthiĩ kũraihu, na ndũmĩrĩri ĩno nĩyo ngũkũrehagĩra. Ai, kawe wĩrĩbũ ũrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? We wĩrĩbũ ũrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩguo njaragĩria gĩkaga. Rĩu ũkorwo rĩu mũkĩrĩ mũnene rĩ, ndũngĩkĩrĩ mũnene ta my pastor. Ta rĩu irarĩ ndorore ndĩratwarĩte kuo milioni 2. Ai, we ndingĩkũnengera ona 10. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kĩndũ gĩaku. Ndirĩ kĩndũ gĩaku ingĩhutĩrĩria. Tiga rĩu ciringi ona maĩ ma kũnyua ndũkanahe nginya Jesũ akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Akinyarara na akĩaga kũiyũkia ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ tondũ wa pride ĩrĩa mendagĩrio na ĩrĩa menayo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ũrĩa arokĩte kũnduta kabuti hau atĩ no arute milioni 2 per week. Arakorire mũndũ ũngĩ ũraruta milioni icio. Hayai, ngĩmũria nĩguo mũkoragwo. Ũguo mũkoragwo na meciria ta ma ciana. Kiugo kĩu nĩkĩo ndahũthĩrire. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona cumbĩ wa 10 ndahotaga kwendia. Athire kwaria na pastor wake akĩmwĩra ũrĩa gwaikara na ũrĩa gwathiĩ. Akĩmũria wĩtagwo atĩa? Akĩgeria kuga nĩ niĩ ũrĩa warutaga milioni 2. Ai, ndirona ta nyonete atĩ ĩno thĩ maũndũ. Meciria maya nĩmo marĩ igongona-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Meciria maya nimo mari kigongona-ini. Waganu uyu ukirite wa umaraya, ukirite wa utheri, ukirite wa uici, kunyarara Roho Mutheru wa Ngai. Tondu endaga mwitio ni mutheru, Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Hario kwambararirio ni Ngai na hario gitugiririo ni Ngai, winyihirie Ngai, winyihirie Ngai. Nĩndirikana nĩ mokire mathiko ma my father, ngĩmana wona atungatĩri aya ũkamethomage. Ngĩmarora ngira Ngai ndigithũkania no hingo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ aya, na ndianyitanĩire nao, na ndiamaheire handũ ha kũgeithia andũ. Ndiamaheire, niĩ ndihana ũguo, niĩ nditukanagia igongona. Niĩ nĩ ndethikĩire baba, we ndũgũka hau gũthogothania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gũikara na meciria ta ma ciana. Rekei mĩario itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩkorwo ĩrĩ andũ agima. Roho Mutheru wa Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa arenda na ithuĩ ariũ na ithe witũ, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ rebo-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ rebo-inĩ ĩno. Ariũ a ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Na ha ũhoro wa waganu rĩ, tuĩkagai ta tũkenge. Na ha ũhoro wa meciria manyu, mũgĩtuĩkage ta andũ agima. Amen. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Kamũra-inĩ ga 21 tathikĩrĩria, marũa-inĩ ma watho nĩ handĩke atĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ngakĩarĩria na tũnua twa andũ mathiomaga. Ndĩkĩarĩrie na mĩromo ya andũ ageni. Ningĩ ona ndeka ũguo rĩ, ti atĩ nĩ gĩkanjigua, nĩguo Mwathani ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩirio na mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Nĩ twarĩirio na njĩra cia mĩthemba yothe ariũ na ithe witũ. Nĩ twarĩirio nĩ andũ mathiomaga thiomi. Nĩ twarĩirio na mĩromo ya andũ ageni. No maandĩko makoiga ningĩ ona ndeka ũguo rĩ, ti atĩ nĩ gĩkanjigua, nĩguo Mwathani ekuga. Ngai witũ nĩ atũteithie tukorwo tũrĩ a kũigua uge wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩu tũrĩ muoyo na rĩu tũrĩ na hinya, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha ũrĩa ũrĩ na bata mahinda maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ kanitha, we wi mũndũ individual nĩwe kanitha ũrĩa wĩ bata ihinda rĩrĩ, na ũrĩa wĩ na bata. Ngoro ĩyo yaku nĩwe ĩbataranĩtie. Nĩ atĩ ũtahetwo ũhoro naguo, nĩ njĩra ĩrĩkũ ũtarĩirio nayo, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũtaiguĩte tũnua-inĩ twa ageni, nĩ mũgambo ũrĩkũ ũtagereire matũ-inĩ maku, na ndũraigua Mwathani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na a ithe witũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũhoro wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria
andũ arĩa matetĩkĩtie na ti arĩa metĩkĩtie, no ũheani wa ũhoro rĩ nĩ wa arĩa metĩkĩtie ti wa arĩa matetĩkĩtie. Ũheani wa ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 22. Tuthome kahora, tutikae gũteng'era nĩgetha ũnyite, tondũ twĩ kanitha-inĩ wa kanana. Tuthi kahora thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 verse 22. Tuthi kahora. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ndathio na niyo kahora. Ũhoro ũcio wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie. Ũhoro wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie. Haha thikĩrĩrie mũno, na ti arĩa metĩkĩtie. Tareke nyambe ngwete hanini ũhoro-inĩ wa Paũlũ nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũritũ wa kiugo gĩake. Gatagatĩ-inĩ ga thamaki, mũthamaki ũrĩa wahetwo ũũgĩ ũgĩkĩra andũ othe nĩ Suleimani. Gatagatĩ-inĩ ka ũrutani wa Paũlũ nĩ wakĩrire arutwo othe, na nĩ tawe wokĩte thutha. Akĩgĩa na ũũgĩ no taũku no menyo wa ũrutani wa thĩinĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ahotaga gũthoma meciria ma andũ, nĩ ahotaga gũthoma nginya rũrĩmĩ ũrĩa rũkuga, nĩ ahotaga akinya kũrĩa Antiokia na matũũra marĩa mangĩ, ona nĩ ahotaga kũmenya ũrĩa ngũrwe ĩrathugunda. Nĩ ahotaga gũtaũkwo rũrĩmĩ rwa maheni. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona agereire thĩna-inĩ mũnene mũno, mahinda marĩa hokire mũirĩtu waragũraga na ti ũũru oigaga. Paũlũ nĩ gũtaũkwo ataũkirwo rũrĩmĩ rũrũ rwĩna mũirĩtu ũyũ nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ. Na rebu ĩyo nĩyo tũgũkinyio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Mwathani arogocwo. Paũlũ akĩmũrũthĩrĩria mũthenya wa mbere, akĩmũrũthĩrĩria mũthenya wa kerĩ na akĩmũthikĩrĩria, akĩmenya rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwa nduĩra, rũrĩmĩ rũrũ nĩ ruo hinga, rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwa maheni, nĩ rwa kĩgathi kĩa maheni. Ũguo na mũirĩtu ũcio ndakorwo nĩ athiomaga nĩ thiomi cia maheni. Bwana asifiwe sana. Na akiuga aya rĩ, na ndarĩ ũndũ mũũru oigaga, aya nĩ andũ a Jehova, ũkai muone arake kanake kũrũngara, ũkai mũthikĩrĩ. Agĩkũma roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ aheirwo ũũgĩ wa igũrũ mũno wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Na ũũgĩ wa Paũlũ ndũngĩringithanio na ũũgĩ wa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ arĩ na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana hau nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo, kana njokere rĩngĩ. Nĩ ngwenda ũnyite mũno. Haleluya. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 22. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũhoro ũcio wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie. Ũguo nĩ ta kuga thiomi ti ciaku na ti ciakwa, nĩ cia kũgucĩrĩria andũ arĩa matetĩkĩtie. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ, mũthenya wa Bendegothito wa kinya, Mwathani arogocwo, rĩrĩa arutwo moimire kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria magĩcokanĩrĩra Jerusalemu, thiomi iria maragia, iria ciokire igũrũ rĩao ihana ta nĩnĩmbe cia mwaki, ciagucĩrĩirie arĩa marĩ ndirica-inĩ, tondũ na nĩ mambĩtie gũciaria ũũru. Ciagucĩrĩirie arĩa mamathikagĩrĩria na arĩa maragia, makiuga ĩno nĩ mĩrebi ĩno,
aya ni andu akane aya manyuite bangi makarorana hamwe ici akiri ndawa ici cia kurethia yana kia matithukite ici ni thaa cigana. Bwana asifiwe sana. Makiambiriria kuorota roho wa Ngai, Petro akiuhiga akimenya andu ani mekuninwo ni roho mutheru no tondu matiguite mugambo wa Ngai na matire na ugi uria wa ma, ni nginya ingirugama ndimataririe ndimere ithuĩ tutinyuite bangi, ithuĩ tutinyuite kane, na guku ni kuri watho, ona kuria njohi yendagirio ri ti kuhingure ni tene. Uguo igongona riu rirutikite tene muno, na igongona o riothe rirutagwo mathaa ma rucini ni igongona ria mukagirwo wega na rikaiyukio wega. Petro akimera uguo muroiga tiguo, roho ucio ukiingira thiini wa arutwo ukiguciriria aria matetikitie, aria mari ndirica-ini, a Perithi, a Media, ni tuguthoma mari andu mihiriga igana, na o mundu aiguaga akiaria na mwaririe wa kwao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tandĩka andũ aya Aparithi, Amedi, Aelamiti, Mesopotamia na Judea, Cappadocia, Pontia, marĩtwa maingĩ nĩ ũgũthoma thĩinĩ wa tũmũ igĩrĩ, tũtikae gũteraini. Mwathani arogocwo. Makĩgucĩrĩrio nĩ roho mutheru no nĩ mamuorotete, no roho ndamagerire ngero tondu matiaiguĩte, tondu rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo, na roho wa Ngai ndarumagwo na ndanyũrũragio. Mwathani arogocwo. Petro akĩrũgama akĩmahunjĩria akĩmera ĩhĩ we icokia ihoreru ria roho mutheru, uguo muroiga tiguo athuri aya na atumia aya na anake aya, uguo muraria tiguo, ni roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmahunjĩria makĩgega, Ngai tũkũrumaga roho mutheru, tũkũrumaga ayayayayaya tutigacoke, makĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Magĩtĩkia Ngai, andũ ngiri nyingĩ magĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũhoro ũcio wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ twanyitanĩra hau? Na ti arĩa metĩkĩtie, no ũheani wa ũhoro rĩ nĩ wa arĩa metĩkĩtie. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Petro arũgamire tondũ we nĩetĩkĩtie, akĩheana ũhoro, naguo ũhoro ũyũ ũkĩingĩra thĩinĩ wa andũ, na andũ maigua ũhoro ũyũ makĩũnyita na makĩwamũkĩra, makĩamũkĩra ũhonokio, makĩamũkĩra kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa marĩ nja ya itũũra, arĩa marũgamĩte ndirica-inĩ, wĩtĩkio ndwarĩ wao, tondũ matiakĩiguĩte ũhoro, ti wa arĩa matetĩkĩtie. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Mwathani arogocwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũhoro ũyũ tũraria rĩ, we wĩtĩkĩtie atĩa? Na ndĩrakwĩrire nĩ tũkũwaria na nĩ tũkũingĩra hanini ũrĩa roho mutheru wa Ngai egũtũteithia. Na harĩa harĩ ĩĩ tũkoiga ĩĩ, harĩa harĩ ca tũkoiga ca. Akorwo nĩ tũbatiĩ nĩ kuongongerera kiugo gĩkĩ tuongongerere, na ithuĩ tuongererwo matũhũhũ. Akorwo nĩ tũbatiĩ nĩ kũrutaruta kiugo gĩkĩ tũkĩrutarute, na ithuĩ tũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa Mathayo, atĩ gũtirĩ kairia kai kana gakururo ga ti gagathengio watho-inĩ. Ona gakoma ga korona na gaturumo kau ũrona gatigũthengio kiugo-inĩ gĩkĩ. No ithuĩ nĩ twendaga gũthengia tũkoma tũtũ, tũburu stop tũtũ, nĩ tondũ wa ũni ũrĩa ndĩ naguo thĩinĩ wakwa. O mũndũ
ngĩhunjia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus hunjagia na ũni mũndũ, tondũ mũndũ nĩ wendaga kũinamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. No Roho Mũtheru wa Ngai ndoragia kũinamĩrĩrwo nĩ mũndũ, nĩ mũndũ ũragia kũinamĩrĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo tũhunjagia na ũni mũndũ. Haleluya. Na nikio kuona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai gũtiagaga rũitho, gũtiagaga rũthũro, gũtiagaga muku. Bwana asifiwe sana. Gũtiagaga rũmena, gũtiagaga roho wa nduĩra, na andũ nĩ marateng'era rũĩ makabatithio. Gũtiagaga roho wa nyoka, roho wa ũhinga, na andũ nĩ marateng'era rũĩ makabatithio. Mũndũ ũgwĩtwo Johana akĩmakũrana, haiya, ona inyuĩ mwĩ gũkũ rũciaro rwa nyoka, no mũkinyĩirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩu nĩ ũhoro tũkũheana, nĩ ũhoro tũkwaria, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ũtekuongererwo kana ũrutarutwo. Mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Nyũmba ya ũthamaki nayo ndĩagaga watho, tondũ arĩa mamĩũĩ nĩ waingĩ, ona arĩa mamĩkararagia na arĩa mamĩhũraga na mahiga nĩ waingĩ, tondũ ũniĩ nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ, mũndũ nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ, ti Roho Mũtheru wa Ngai wĩkuo. Kwaya gũkorwo ona thiomi iria tũrathioma kanitha-inĩ kana kĩgongona-inĩ nĩ cia mũndũ, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Paulo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13. Ariũ a ithe witũ, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika-rĩ, ona ngoro itarĩ na wendani-rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrathiomerwo gũtirĩ wendo, rũmena nĩruo rwĩkuo, rũthũro nĩruo rwĩkuo. Ũguo thiomi ici ikahana ta kĩndũ kĩa rũthuku, kana ta ũrĩa thani ihũrithanagio ikagamba karagaca. Ngai ũro tũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, no we nĩ ũmĩũĩ mũno. Ndiũĩ meciria maku ũrĩa matariĩ, no we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũmoĩ mũno. No nĩ kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũguũragia maũndũ. Nĩ kũrĩ Roho wa Ngai ũhithũragia maũndũ. Andũ arĩa marĩ kũrĩa ndirica-inĩ ũmenye marĩ very much innocent, na nĩkĩo matarĩ thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ kĩa arĩa amũre. Maingĩririo thĩinĩ wa kĩamũro-inĩ kĩa arĩa amũre, moigithie ihoya rĩa toba, na metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ marumanagĩra ndirica-inĩ, ĩno nĩ mĩrebi ĩno, aya kĩrĩa agũrũkia theri me gũkũ, makiugũkwo ciugo icio, magĩtuĩka a kũingĩrio ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru na arĩa amũre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu ti ũguo. Bwana asifiwe sana. Abetũrwo mahinda maya, atoma mahinda maya, nĩo maranyũrũrĩria Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩo marorota Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũranyarara uge wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũtuanagĩra cira thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Andũ arĩa mekũrĩa nja Kalidei arĩa marũgamĩte ndirica-inĩ no kũmwĩrorera, na kaya acio matiendaine, nĩ kũgarũrũkanĩte. Aya Perithi na Media na arĩa angĩ, Bwana asifiwe sana, na andũ a kuma itũra rĩetagwo Mesopotamia, na nĩ tũgũtuĩria hanini tũrĩ o ũrutani-inĩ ũyũ wa makanitha ũhoro wa itũra rĩa Mesopotamia. Bwana asifiwe sana.
Leu neo spectators. Hey. Oria marahunjia na matieranagiria. Aria marahunjia na nimamenanite. Kaya ahunjia magatuonia uhoro oi. No muthenya wa Pentecostal arutwo nio mari atheru. Kirinde gitiari githeru. Umuthi kirinde nikio kirona. Jika ni twataukwo. Mwathani rogoco. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ndaririe na ikanga rĩmwe haha Gĩthũrai rĩarĩ irata rĩakwa na kĩra mũrata wakwa na ndiĩ kũrĩa athire. Rĩu ngĩthiĩ na hau ũguo kanitha Gĩthũrai nĩ ndathiĩ ngakĩmũgeithia kwana atĩa gũtirĩ na ũru kĩkĩ na ndimenyaga twamenyanĩte atĩa niĩ na ndikiũĩ. Angari o pastor ndingĩririkana wega rũgano rwake wega. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ Makanga nĩ tũmenyaga mũndũ woimĩra bara na ngari ya kũgũra cash money. Atĩ ngari ĩno niĩ ndirĩ na rũni, ndirĩ na thirĩ, ndoka gũthũkũma. Nĩ tũmenyaga mũndũ ũgũtobora na mũndũ ũtegũtobora. Kĩrigo mũthuri ũyũ nĩ kĩhunjio kĩrĩkũ na hĩndĩ ĩyo agũragĩra gacai hau stage na to chips. Akijira mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ uma huduma ingĩra haha nyue gacai o hau stage ũrĩa Gĩthũrai gũtanakwo bara ĩno ĩkuo rĩu. Hĩndĩ wa ngona nĩguo gwakagwo bara ĩyo. Akijira ona ngari ici ciothe nĩ tũmenyaga mũndũ ũkumĩra na mũndũ ũtekumĩra. Nĩ gũkaga mũndũ woka na ngari ngũrũ ĩarũni na tũkamenya mũndũ ũcio meciria make na ngoro yake ũyũ nĩ wa bara nĩ ekumĩra. Kirigo mũndũ athomithia gĩthomo kĩrĩkũ? Ndarĩ ngari yake nĩ kũhũra ngari mbaru. No ingĩthiĩ na ngari ciakwa ngũrĩte cash atarĩ rũni njoete nĩ mamenya ũyũ ndegũtobora. Ndamakirio mũno nĩ ciugo icio na ndĩcio ciragia. Ngiona arahe ũhoro wa area yake. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũthiĩ mũndũ akagũra ngari ngũrũ makamenya na makera ũyũ nĩ ekumĩra. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai nĩ ekumĩra. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũthiaga na ciake na rũni, ũyũ na rũni ndekũrĩha, ĩno na ndĩni na mwaka ĩtatahĩtwo. Ngĩrigwo rĩu nĩ style ĩrĩkũ andũ makĩingĩraga nayo arĩa megwĩtobora na arĩa mategwĩ. Ndiagĩtindire ngĩmũria tondũ no nĩ ndathikĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ja kũrĩa andũ mena maitho ma kuona nĩ moĩ ũhinga, nĩ moĩ rũthũro, nĩ moĩ muku, nĩ moĩ nduĩra, ũrũrũ wa nduĩra to nĩguo ũnũhaga. Wanajuanga na kayũrĩa nĩ tondũ arahunjia harĩa mahana ikanga rĩu kendĩrĩte ikanga. Kayũrĩa nĩ tondũ arahunjia harĩa kaidekaga ona nonai na kayũrĩa nĩ tondũ arahaka andũ maguta harĩa ũrĩa bishop Kai nĩ aritũma wathe toke. Wanajuanga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ nĩ gĩkũĩ no nĩ tondũ wa kũgeria kwĩgitĩra tũretua thingu twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũretua andũ a bata twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No thĩinĩ witũ nĩ ithuĩ nduĩra, thĩinĩ witũ nĩ ithuĩ twĩ na ũrũrũ wa kũũraga, thĩinĩ witũ nĩ ithuĩ twĩ na ũrũrũ wa kũnina. Ũhinga wothe wĩ kũrĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tareke gũcokere kamũra-inĩ ga 22 tondũ nĩ njũĩ haha andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ. Hallelujah. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũhoro ũcio wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie. Hau nĩ wanyita. Nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ na nĩ wataũkwo haha. Bwana asifiwe sana. Na ti arĩa metĩkĩtie no ũheani wa ũhoro rĩ. Amen.
riu ni ukumenya haria ukiri ni wa aria metikitie ti wa aria matetikitie. Bwana asifiwe sana. Tuingire kamraini ga 23 kana ni mukwamba gukunda tumai ta kitombe tuingire kamraini ga 23 tondu ucio ri tathikiriria andu othe a kanitha mangikorwo monganite na othe makorwo makiaria thiomi na hacoke hatonye andu amwe aria matari aheugi ucio kana andu matetikitie ri githie matingikiuga ta muri aguruki. Niwona haleluya. Tondu ucio ri andu othe a kanitha mangikorwo monganite na othe makorwo makiaria thiomi iria twendaga gucindana nacio. Haleluya. Na hacoke ni twaingira guku na Teresa Musume, Susan Kahige, John Kahige, Peter Kimani, ithuothe ni thiomi na ndukana fake thiomi ariu na reire wito. Thiomi itisaragiririo, thiomi itiethagirirwo, thiomi ciukaga ni uthingu no theru na ciukaga ngoro ya urite na ngoro ihariirie nekeneana hari Mwathani na thiomi tiri uhinga. Thiomi cia gwenderera no toria wathomete kiambiriria no gutari no gatuika rucio no kena matukwanana ni ithiaga uguo. No thiomi cia laika, thiomi cia Roho Mutheru ni icenjagia, ni igaruragwo ni Roho mwene cio, itiri uhinga, ona ni iri presence ya Ngai, itiri umu wogiciaria, itiri umu wandu aria matetikitie magicithikiriria. Thiomi itiri sarakasi iria twanakorwo nacio. Thiomi itirutururaga andu kanitha nja ati wina mehia, cibataraga acio ehia nigetha mathambio matherio na thakame iria iraitikire mutharaba iguru, iria ironekanire kugurara-ini kwa mbari ya Jusufu uria tuhetwo uhoro ucio ni mundu gwitwo Amos 5. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kandi twanyitanira. No thiomi citu umuthi ni cia kuruturura andu aria aganu kanitha, ni cia kuruturura andu aria ehia kanitha. Bwana asifiwe sana. Uguo ti thiomi ni ukomedi wi thiini wa kanitha, na nikio urutani wa Roho Mutheru toria warutanagwo ni Mũrũ wa Ithe witũ Mathayo, uhoro wa watho wa igongona watumire aturwo mutwe. Tondu urutani kana muheanire wa uhoro ni utumaga andu mataukwo ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni utumaga andu mataukwo ni kiugo kia Ngai. Na kiugo kia Ngai Roho Mutheru ndari pending. Ati ndoiga hau hangi ngaria rucio Roho iga tukaria rucio hau hangi ri Roho iga tukaria rucio. Amen. Mahoya maria tuhoyaga ti mwaki wa makara. Haleluya. Kiugo kia Ngai kiria twaragia gicama gukira maguta ma muti wa mutamaio. Haleluya. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 23, tuthome kahora unyite. Thiomi ndũngĩturĩinwo kwaria atĩ wĩrwo nĩ mũndũ uga thutha wakwa
ngirathi ĩno nĩ Njara Masaka, mbairũ ĩno nĩ ya Lady Basika. Aca ndũngĩtũrĩinwo kwaria nĩ mũndũ. Rĩu nĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. No mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai angĩambararia moko make oige amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai, mũtheru moko na ngoro na meciria na mwĩrĩ ũyũ, Roho wa Ngai nĩ aharũrũkaga. No kaigua nĩ gwacenjia na nĩ kwagĩa na presence ya Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore kwĩna ũmwe wa mũthemba wĩ mũndũ wa Ngai, kũingĩra ũguo tu ũigue nĩ kwahũtha, tondũ we nĩwe ũkuĩte kĩgongona kĩa ma. We nĩwe ũkuĩte kĩgongona kĩrĩa kĩna Ngai, nĩwe ũkuĩte kĩgongona kĩa maathani 10 ma Ngai, na ndũtunyagwo kĩgongona kĩu. Wĩ mũrĩithi kana wĩ mũthĩnjĩri Ngai, ndũtunyagwo. Cira waku ũkoragwo na Ngai, ndũkoragwo na andũ athĩ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ ũmũthĩ nĩ tũratunyana. Maandĩko maroiga tondũ ũcio rĩ, andũ othe a kanitha mangĩkorwo monganĩte na othe makorwo makĩaria thiomi, na hacoke hahonyite mũno hatonye andũ amwe arĩa matarĩ ahe ũũgĩ ũcio, kana andũ matetĩkĩtie rĩ, githĩ matingĩkiuga atĩ mũrĩ agũrũki? No mũige tũrĩ agũrũki. Githĩ ona arĩa kũrĩa thĩinĩ wa tũmũigire matuigire nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Tathikĩrĩria kamũnini ga 24. No rĩrĩ, othe mangĩkorwo makĩheana mohoro rĩ, na hĩndĩ ĩyo hacoke hatonye mũndũ ũtetĩkĩtie kana ũtarĩ mũũgĩ na ũhoro ũcio, mũndũ ũcio nĩ ekũhotwo nĩo othe, agagĩcirithio nĩo othe. We nĩkĩ kĩratũma wage gũthioma we? Kawe na mehia. Tathikĩrĩria kamũnini ga 25. Maũndũ marĩa atũire ahithĩte ngoro-inĩ yake magakiumbũrio, akaya kwĩgũithia, agaturumithia ũthiũ thĩ ahoe Ngai, akoiga mũno, na ti itherũ Ngai gatagatĩ-inĩ kanyu. Tacoka harĩ mũndũ warĩ mũthamaki wakorire andũ magĩthioma, nake akĩambĩrĩria gũthioma, wetagwo Saũlũ. Kĩrĩndĩ kĩa rũthiri gĩkiuga atĩ haiya, we ũrĩa nĩ mũrũ wa Kisu, onawe nĩ ũtoragio nĩ thiomi ici nĩgetha ndũgatuĩke wĩ nja ya ũhoro, ũgagĩturumithio ũthiũ thĩ, ũkambĩrĩria kũhoya, no nĩ roho wa gwĩtua na roho wa guoya. Amen. Nĩgetha ndũgatuĩke atĩ we wĩ nja ya ũhoro. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, na ndiũĩ kana hau nĩ tũrataũkwo, kana hihi nĩ niĩ ndĩrataũkwo ndĩ nyiki. Nĩ ngũcokera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa Saũlũ ambĩrĩirie gũthioma, tondũ aingĩra thĩinĩ wa ndundu-inĩ ya andũ arĩa marathioma na mena roho wa ũnabii. No Saũlũ ndarĩ mũnabii, akĩambĩrĩria kũratha na ndarĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria kuona maũndũ na ndarĩ mũnabii, nĩgetha ndundu ĩno ĩmwĩtĩkĩre, tondũ korwo nĩ etĩkĩrĩkire ũnabii-inĩ, maũndũ marĩa ekire ma waganu nĩ angĩathereirio hau ndundu-inĩ ĩyo ya nabii. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo tũhana, na ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ, roho wa gwĩtua. Ona nĩ kũrĩ ũkihagĩra thiomi, akaiyĩra thiomi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaiyĩra, ũkaigua hiya, ũcio nĩ rĩcinda mahiũ arathioma ũũ, na Susan Kahĩge arathioma ũũ,
ni na ndikugerera gatagati kao ugetua ni urathioma Ngai ndari ho undu-ini ucio. Hallelujah. Maundu maria uturaga uhithite ngoro-ini yaku ni moimburathio, na nikio mandiko hamakoiga akaya kwiguithia thi akaya kwiguithia thi agaturumithia uthio thi ahoe Ngai akoiga muno ati titheru Ngai gatagati-ini kanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai gatagati-ini kanyu nikio tuoka mbere mwathani turiehia kwanja ngikaigua mundu ranire uguo kahingurie ritho niwe werehe ugagoka wi mwihia tiga kuga tuoka turiehia tiga kuguithia mehia maku kuria uraire tutirari nawe na riu mwathani tuoka mbere yaku turi ahoi mihianano asa niwe muhoi wa mihianano nie tinie gwitikira gwakwa kwa mehia makwa ni mandiko na ndiko-ine kiugo kia Ngai no ti ngue murigo waku riria tweguithia thi riria twaturumithio thio witu thi nie ndiri uria njiraga Ngai wako. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai turi hamwe kana ni tukomire atena tithero Ngai gatagati-ini kanyu ngwiciria ni wataukwo na wataukwo no horo wa Saulu ona akeingira we ndungieciririe ni Saulu uria kunyarira maguta ma Ngai ona aria marathio mono umuthi nio maranyarira maguta ma Ngai nio monohaga wira wa Ngai nio magayukanagia wira wa Ngai nio maninaga wira uria Ngai ambiriirie. Bwana asifiwe sana. Na turio kanitha-ini wa kanana muri wahonoku andu a Ngai kana ni muraigua tatu kuga ihoya ria tomba ithuothe ona nie ndiho tandu gatukuithie mehia maku tene tuoka iha ithuothe mwathani turiehia. Mwathani ni njui ndire mwagiriru maitho-ini maku tiga kuhoithia andu mahoya maku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarike tuigue kamera-ini ga 26 na tutikurikia umuthi riri no rio tugathie na mbere rucio na aria muonaga ta hatari uhoro hau ni horo uiganire wega ni thayu na riri tumbitwo ni awariri uria utangionwo ni maitho ma thino Mwathani arutire kiria kiuru ngorwa gitwanda riri uturi urirukaga. He andu twathire crusade ngikora pastor mwakiruta ndu thiomi uga thutha wakwa lombo sikari basi na ngimwira we thiomi tirutanago mundu wa Ngai tiga kuhingica kanitha wa Ngai. Ndenda kumunyithia roho wakwa ni roho waku ndingiunyua ni mururu ta musatha ke tunywe roho wa Jesu Kristo sio niguo wohoraga waku ndungĩnjohora. Bwana asifiwe sana. No roho wa Ngai no ukuhore. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ati pastor witũ wa kũrĩa Australia Kikuyu kuwa ngumu tũrathio kahora nĩ ũgũcokerwo kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tariki tuthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ nĩ atĩa ũkĩrĩ wega rĩrĩa muongana rĩ o mũndũ anga akoragwo arĩ na thaburi ekũina kana arĩ na ũndũ ekwenda kũrutana kana arĩ na ũndũ aguũrĩirio kana akaria na rũthiomi kana akenda kũrũtaũranĩra. Ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Haha niho tuthananaga ithuothe.
haha niho kanitha wa kanana ithuothe turagira riria tuongana ri nirira kuga muraika wakwa niwe wi iguru niwe urathioma laini ya muraika wakwa ni yahinguka riu ucio nginake na rwimbo rwake araina rwa thaburi ucio nginake na rwimbo rwake araina rugurio ucio nake na rwimbo rwake araina rwa kuguna maroho ucio nginake na rwimbo rwa kiroho ucio nginake na rwimbo rwa mitha mugikuyu na nyimbo ciake ucio nginake na nyimbo cia metha nyimbo cia kuinira Ngai amen twatukana no kiugo kiroiga atia kiugo kiroiga atia hakiri uguo ariu a ithe witu ni ati okiri wega riria muongana ri o mundu anga akoragwo ari na thaburi ekuina kana ari na undu ekwenda kurutana kana ari na undu aguuriirio kana akaria na ruthiomi kana akenda kurutauranira takirekagei maundu mothe mekwo na njira iria ingituma andu mongerereke hinya maundu mothe magekwo na njira ya gutuma andu mongerereke hinya na njira ya utaratibu roho wa Ngai ni ari mubango ndahana taithi ni ukoraga na roho uria ukararagia munabii uria wi giti-ini ndagika-ini iyo ti roho mutheru wa Ngai ucio ni roho wa confusion na no tukuutaukwo na no tukumenya Bwana asifiwe sana na wambiriria riu kuguukirwo no wambiriria riu kumenya Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya kiria gitumite tutungane niki hakiri ugu ariu a ithe witu ni ati okiri wega niki gitumite tutunganite thiini wa kigongona-ini kia Ngai nigetha turutwo uria Ngai witu arenda uria roho mutheru atari no ina thaburi yaku hau ucina mitha mugikuyu hau ucina rwimbo rwa kiroho hau ucina rwimbo rwake hau ucio aguthuke na kuri moigaga mbugu we nginya ukamakia mwana gukira ati ni roho mutheru gikani wakorwo gatagati-ini ga kiungano ta king ungiakenyita haha ya so baba oya nake araina rwimbo rwa thaburi ai horera roho wa Ngai ni muhonoku ni mutheru ni ari mibango Bwana asifiwe sana kana ari no ndu aguuririo kana akaria na ruthiomi kana akenda kurutauranira Bwana asifiwe sana takirekagei maundu mothe mekwo na njira iria ingituma andu mongerereke hinya hau niho ndirenda unyite muno uguo kiungano twatungana ni andu aya Ngai magie na hinya na magie na umenyo no ti ukaigua cio ni arathuka hau na rwimbo rwake rwa mitha mugikuyu tua matathi urore iguru no hoye Ngai waku theiyoire ni magathe theiyoire unginake na thaburi yake hau anirirai Jehova mukenete thaburi ya igana rimwe Bwana asifiwe sana haleluya Ngai tu ni mwihokeku ucio nginake ukaigua mukirie na hau na ithuĩ tũririkanage mĩrĩ itũ nĩ mahũa na tũkamĩtiga hĩndĩ mũndũ arikĩrĩte nĩ ũgũrũki na tũkamĩtiga thĩ no tũthiĩ na Yesu nĩ mũro wa Ngai ũrĩa watũmirwo nĩ ithe thiĩni kanitha-inĩ na nĩ mũkamũmenya ũkaigua no ngĩkũhoyaga nĩ atiga ningĩ kũhoya
akamukiria na ithuĩ tũririkanage mĩrĩ itũ nĩ mahũa na tũkamĩtiga thĩ ĩno tu. Na ũngĩ na thaburi na hau, ũngĩ na thaburi na hau, ũngĩ nake haha gĩtua matathi, tua matathi ũrore igũrũ gũtukanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ a Ngai mongerereke hinya. Maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ a Ngai mongerereke ũmenyo, mongerereke ũũgĩ, not confusion. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩ nake harĩa kona nĩ mbuaroiga, we atĩ nĩ roho. No ũngĩ akoragwo agĩtĩka cũwe, maroho ma cũwe nĩmo makoragwo makĩmwĩta, we gĩthire na atĩ nĩ roho twarire. No ũyũ ũragia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩandũ marutwo kiugo ũrĩa gĩtariĩ. Amen. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ na ũmenyo ekuga na ndakwĩra kũndũ kũu kuma na roho wa Ngai. Andũ mekugagĩra mbukona ĩrĩa, angĩ makoigĩra mbukona ĩrĩa, angĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai, ũmũthĩ mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya nĩ Thursday. Kei tũhoe. Wega no tugi-inĩ waku Ngai. Wendi witũ nĩ kanitha waku wongerereke hinya na ũmenyo. Ndehitha guoko-inĩ gwaku harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. He roho wa ũũgĩ wa ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahona ndacokia ngatho. Amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Honokia ũthare muoyo wakwa gĩkuũ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Reke hinya waku wonekane na reke andũ aya mongerereke hinya ũtungata-inĩ waku. Roho Mũtheru wa Ngai marĩithio matungate no mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũma sadaka ciao paybill namba-inĩ 400-1981, namba-inĩ yakwa 0722475544, namba-inĩ ya our Reverend 0721237982, 0720443464. Ngai amũrathime. Namba icio nĩcio tũhũthagĩra, paybill number, account number arĩa marĩ nayo ya kanitha, ti yakwa private, ya kanitha. Ngai amũrathime. Ona arĩa marĩ nayo yakwa private togũkĩnyenda. God bless you. Nĩ mũkwenda tũkonana rũciũ hwaĩ-inĩ kana rũciũ rũcinĩ, tũtikiuge ameni o ũrĩa Ngai witũ amũrĩte, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga ũhoro wa kanitha ũyũ wa kanana tondũ nĩguo tũkuĩte. Na tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na Ngai witũ no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega ũmũthĩ thire njatha-inĩ tene, ndinahota gũtinda. Arĩa mokire manjaga ndũkamake, nĩ nginyaga kuo tene rĩmwe na rĩngĩ ngakinya ndĩ mũcerere. Ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, na tondũ kwĩna wĩra ndĩrathiĩ na mbere naguo kuo,
nĩ hĩndĩ maguta maitũ meriko, ũguo no nginya ndĩkĩrĩrie wĩra ũcio nĩ tondũ wa maguta ma mwaka ũyũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na ndĩramaruga ndĩ nyiki, sawa sawa. Ũguo ndirenda company. God bless you. Good night. Bye bye. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Gĩthiri turike thĩinĩ wa mahoya tukihoera ciana citũ. Ugai nĩ twaregana ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona na ciana citũ ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.